Njĩke atĩa? Ngwenda Haiya. warĩrie mũrutwo wĩ hau ũrenda gwĩka ũndũ ũyũ, na hihi ona ũgĩtwĩre kũrĩa mũkoragwo na college, na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Okay. Nĩguo. Aya, ngwenda kwarĩria mũrutwo. Haha. Nĩ haha. Nĩguo. Ngwenda kwarĩria mũrutwo wothe kana mũndũ ona ũtarĩ wathiĩ cukuru na nĩ aiguĩte ta akinyĩte mũico wa maica na ndarĩ kĩndũ araigua nĩ ndarĩ kĩndũ angĩĩkĩra. Ingĩmwĩra oke, kothi ici cia moko nĩ irarĩha na nĩ skills ũgũtũra nacio, gũtirĩ mũndũ ũgagũtunya harĩa ũrĩthiaga. Ũngĩkaigua ũrĩthondekagĩra andũ gwaku mũciĩ, nĩ magũka. Twĩ open, tũrenda ũke ũthome, onokorwo kwe ũgũthoma ya mĩeri 2, mĩeri 3, mĩeri 6 kana ona mwaka. Tũkoragwo Moi Avenue, harĩa Stan Bank House, third floor, cukuru ĩtagwo Desire Institute, na niho tũkoragwo. Twĩna kothi cia fashion, twĩna kothi cia caregiver, twĩna kothi cia beauty, twĩna kothi cia hair dressing. Na no heane namba itũ. Nĩguo, no mahũre. Ĩĩ, namba itũ nĩ 0701 019 700, 0701 019 700. Desire Training Institute, tũkoragwo harĩa Archives. Woka hau Stan Bank House, worĩrĩria, twĩ hau. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ kũgeithia andũ erĩ, hena andũ ũngĩenda kũgeithia? Kai, rĩu wauge rĩ? Matingĩigana. Nyambĩtio wĩyũmĩrĩrie. Tondũ na niĩ ndĩ na ndagĩka sekondi 2 ndigagĩte ngano itagĩbundithĩtie kothi. Niĩ mareke nyambe ngeithie mami witũ na baba witũ me wĩyũmĩrĩrie, nyina na ithe wa mũturi. Me harĩa wĩyũmĩrĩrie, nĩo manderete. Ngeithie my sister wĩ Rũirũ, ũcio waheire kĩrĩa, na my sister ũngĩ wĩ kũrĩa Nyĩrĩ etagwo Mũthoni, my sister Naomi na my brother Robert. Njoke ngeithie mũthuri wakwa, nĩ ũmuonirie ũrĩa kũndoketie gũkũ, rĩu nĩ ndamũgeithia mũno. Ona wa Kiambu, okay. Na ciana ciakwa ciĩ Kiambu, arutwo akwa othe, arata akwa othe, ona arĩa othe matwĩrorera, nĩ ndacokia ngatho, nĩ ndamũgeithia inyuothe. Nĩguo. Ĩĩ. Asante sana, tũgakwendithĩria Karibu. maũndũ mega. Thank you. Ndoka ndũkanakĩhũre mũno, nĩ ĩgakorwo ĩ ngumbaru. Mangwetereire ma. Ndĩrathoma ũkũrũ tũtwarwo kahora. Ũgũthoma nginya fashion, ona ũrugi no ũgũthoma wewe kwanja. Ndĩrenda kũruga, tũtwarwo kahora. Ciothe nĩ ũgũthoma, ndakwĩra nĩ ũgũthoma. Tũtingĩrema no ũguo. Life Twambia begins at rĩ. 40. Yes. Ĩĩ. Nĩma nĩma. Thank you mũno. Na ndacokia ngatho mũno. Asante. Ĩĩ, thank you. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoki, na nĩ kothi cia moko tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria. Koguo we wĩ hau kana wĩ obici na ũraigua nĩ ũrabatara ũndũ ũngĩ wa gwĩka, kana wĩ mũciĩ, wĩ mũtumia ũreraga kana na no wende gũkorwo ũkĩgĩa na ũndũ wa gwĩka, no ũkorwo ũgĩkĩongerera kothi icio kana ũgĩthomera, tondũ bottom line nĩ atĩ no nginya andũ marĩe, no nginya andũ mageme, na mĩndanda ndĩagaga mbeca cia gũthondekwo, ona mĩndugu mũndũ nĩ ahinyagĩrĩria budget agebanga. Koguo o kũu gwa kũhinyĩrĩria no kuo kuonerwo cekeri ciaku. Na nĩ ndĩrĩ onacio, ndĩrenda gũkũnengereria ciringi 300,000 kana ciringi 100,000, ta mũndũ ũgwĩtwo Charles ũrĩa akĩhotanĩra e kũrĩa mwena wa Kitengela. No wĩhotanĩre harĩa thĩinĩ wa 137171, account nĩ mwĩkĩre ndemwa K na wĩkĩre ciringi ciaku 99. 137171, account name wĩkĩre ndemwa K na ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi 300,000 kana ciringi 100,000, ona kana bonathi ya ciringi 10,000. Ririkana ahotani nyuma nao na ndakĩrĩkia kũnengereria ũmwe, koguo tũgĩthiaga na mbere nĩ tũgũkorwo ngĩnengereria mũhotani ũcio ũngĩ ciringi ciake 300,000. Very easy, 137171, account name nĩ kwandĩka ndemwa K na gũgĩkĩra ciringi ciaku 99. Na niĩ mwarĩ wa ng'ethe, gũtirĩ ũndũ ũngĩ no gũkũnengereria cekeri. Tuthiĩte na mbere, ngwĩraga waikara na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambo haha, ndũkuma ũtenyitĩire kĩndũ. Na ngwĩraga kũgĩa na information nĩ ũndũ ũmwe, kũrutithia information ĩyo wĩra is a whole other thing. Koguo to kũmenya nĩ gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ ũkarutithia wĩra. Twĩna wakiri Mũciri thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Wakiri okaga nake haha, nĩũrona ũmũthĩ nĩ oka na nũti, agatũhe maũndũ mũtaratara mũtaratara, na twanarie maũndũ maingĩ. Twanarie maũndũ ma family, twanarie maũndũ ma gũkorwo andũ makĩgaya indo rĩrĩa mũkui athiĩra. No mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kĩndũ very sensitive na kĩndũ nyonaga ta kĩoyaga kahinda mũno, kĩndũ gĩgwĩtwo adoption kana gũkorwo Ũkĩgĩa ũkĩoya mwana ũtarĩ waku, ũkamũrera ta e waku, tondũ ndũngĩoya mwana ũguo. By the way, no nginya ũheo rũtha nĩ thirikari ikorwo ndirakĩhĩtia, tondũ ririkana ithuothe, sisi wote ni mali ya serikali. By the way, o ũguo tũrakarĩte na thirikari ĩno, ithuothe twĩ mali ya serikali. Nĩkĩo heagwo birth certificate waciarwo, nĩkĩo heagwo gĩbandĩ, nĩkĩo heagwo maratathi ma kuma na nja. No mũciari hihi ũrenda kuongerera mwana, ku adopt mwana, kana mũndũ ũtarĩ na mwana arenda kũgĩa